Kuma athuri a kĩama kĩama magĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũthagania magongona ma irua o mwaka nĩguo gũkinyanĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ, Agĩkũyũ aingĩ rĩu nĩ maracokia rũĩ mũkaro na kũhota gũtabania magongona marĩa mabatiĩ kũringana na mambura. Twĩkwenda gũgũthathaiya nĩ tondũ nĩ twĩ na igongona. Igongona rĩa irua rĩatirihwo thutha wa irui gũikara kĩganda-inĩ thikũ 10, athuri a kĩama matabanagia igongona rĩa ciumĩri kũrĩa arĩa marua hamwe na kũheo rika mainũkaga, na thutha wa gũikara thikũ ingĩ 4, mũtiri wa kiumĩri nĩacokaga kũneana mwanake ũyũ kũrĩ aciari nĩguo gwĩkĩra ũira nĩahonete na gũgatabanio igongona rĩa ithemba. Nĩ igongona rĩanjagĩrĩrio na gũthĩnjwo kwa ngoima na nyama cia igongona rĩrĩ iria irĩ bata makĩria no nyama ya gĩthũri, mbaru na ciĩga. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ haha hena nyama ĩ haha na nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana. Nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana, koguo mũtiri ndagĩka ya mũthia arĩthiĩ na nyama ĩrĩkũ? Arĩthiĩ na nyama ĩno. Nyama ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo gĩthũri na nĩyo ĩrĩanagĩrwo nĩ mwana na nyina na ithe, nĩgetha mwana atigithanio na nyina anengerwo ithe, tondũ atũrĩte na nyina, nyama ĩno nĩyo marĩrĩanĩra, nĩgetha ithe wa mwana anengerwo mwana nĩ nyina. Igongona rĩrĩ mũtiri wa mwanake ũrĩa ũrĩkĩtie kũrua aumagia mwanake ũyũ nja ya thingira wake na kũmũneana kũrĩ mamawe ũrĩa wahoirwo irua, ũrĩa nake ũcokaga kũmũneana kũrĩ aciari ake, na haha mwanake ũyũ akarathimwo na kũheo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa nĩ kuongererwo kana kũheo kĩrĩra makĩria kumana na kĩrĩa akundirio hĩndĩ ĩrĩa akoragwo kĩganda-inĩ. Mwana ũyũ wakwa nĩ ngũmũrathima, nĩ ngũmũrathima, ndĩmũhake maguta ma gĩthũri, ndĩmũhake maguta ma gĩthũri, nĩgetha onake aimagara, nĩgetha onake aumagara, kanyamũ karĩa arĩonaga, kanyamũ karĩa arĩonaga gagakinyaga mũciĩ, gagakinyaga mũciĩ. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ Mbũrũ, niĩ ndũkananjũrĩrie he baba wanyu, ũmwathĩkagĩre na ũmũtĩage nĩgetha akũrathime. Niĩ Mbũrũ ndingĩkũrathima, ũrĩrathimagwo nĩ baba wanyu. Thutha wa nongorio ya mũciari harĩ mwanake wake kũrĩa ahakagwo ira, thithi, kanua, matũ, mũkonyo, magũrũ na moko, mwanake rĩu akaheo indo cia mbara na kwa ihinda rĩrĩ akĩheo wĩyathi wa gũtarwo kũiyũkia mathomo, na haha nĩho mohokagĩrwo na mũtiri wake na agacokia mwanake ũyũ kwao, nake mũtiri akaheo nyama ya ciĩga na kũinũka. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ithemba rĩrĩa rĩtirihaga irua rĩa mwaka na mwanake rĩu gũtukana na anake na arũme arĩa angĩ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu arĩa matuĩkĩte anake magĩtarwo kũiyũkia gĩthomo na gũtigana na ũhũthĩri wa ndũgũgio nĩguo mathondeke rũciũ rwega, na kuona nĩ mwanjĩrĩrio wa mwaka rĩrĩa matanyĩtwo kũingĩra macukuru-inĩ ma cekondarĩ, magĩtarwo kũhorera na gũtuĩka mũhiano mwega. Athuri hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ ithemba mũkababanua ithemba nĩkĩ, mũkababanua ithemba rĩkagwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Ithemba nĩ ta gũcokeria ithe wa mwana ngatho nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra mũrũwe nginya akoma. Nao harĩ arĩa metereire maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko harĩ arĩa mategũkinyanĩria kũingĩra university. Hakĩrĩ ũguo, athuri a kĩama kĩama makĩanjĩrĩria meharĩrĩria ma ũrĩa irua rĩa mwaka ũyũ rĩgatabanio na mũtaratara na mũbango wa kũrũmĩrĩria mataro harĩ arĩa mararuire. Nĩ mũĩ kwĩ handũ harakinyĩte gĩkũyũ gitũ gĩkora na gĩkũyũ gĩkogoma. Nĩ kũgeria tũrageria gwetha gĩkũyũ na gũkĩenjera, gũcokia rũĩ harĩa rwarĩ. Gũcokia rũĩ mũkaro thĩinĩ wa Central Kenya gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ twĩna wĩra mũritũ mũno wa mbere wa gũcokanĩria andũ aitũ twarie tũrĩ kĩrĩma nĩ tondũ kĩrĩma nokuo gwatuĩkire ũndũ wa ũndũire wĩ mahĩtia na wĩ mũgiro wathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe nĩgetha tũrũe na ndawa na bangi ũraheo ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.